Andũ arĩa mauma kwa mũcitha ici mathiĩ ofici manyua cai wa mbeca cia thirikari. Andũ arĩa makũrĩa ranji ya thirikari, marĩrĩa sapa ya thirikari, magũkoma thirikari, mathomithio thirikari, insurance nĩ thirikari, mangĩnyitithanio cost yao nĩ mũrigo mũnene mũno atĩ handũ Jeff. Tũtangĩaria ma tuge mũrigo ũyũ nĩ ũkũtĩrema gũtũkua. Akenya no tũgũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Niĩ ũngĩnjũria hakwa, solution nĩ ati maandamano. Solution nĩ ati kwa signature. Solution nĩ coka to the basics. Katiba ĩno nĩ ĩrabatara twegutie maũndũ maingĩ mũno tweigĩrĩire mĩrigo. Tarĩu ũngĩthi county, ũgũkora kwĩna governor, kwĩna deputy governor, kwĩna county commissioner, governor ũcio na minister ake, harĩa area ĩrĩa arathura sub county admin ĩna DV nĩyo metagwo assistant county commissioner. Location ĩra Jeff 2010 yarĩ na cibu ĩmwe. Rĩu thaa ici ĩna cibu 5. Mũrigo ũcio wothe ũkuĩtwo nĩ ciande-inĩ cia Akenya. Na nĩho ũrona kinya president either agĩkobe kana akĩongerera igoti nĩgetha tume irima rĩrĩ. Ũguo niĩ Jeff ũngĩnjũria no nyende tũkinye handũ ta Akenya twambĩrĩrie kwanĩria ma atĩ nĩ ihinda ikinyu mũrigo ũyũ tweigĩire katiba tũcokere. Niĩ njugaga 2010 ĩrĩa kwahanĩkire nĩ ta mũthuri uma na mũtumia ũmwe na twana tũtatũ na nĩ akũhota gũtiga nyũmba wega, nĩ agũtũthomithagia gĩthomo wega, maũndũ mothe nĩ eka wega. Areherwo mũtumia ũngĩ wĩna ciana 30, erwo no ũyũ wario waku aikaraga ha nyũmba ĩno, ndanongererwo mũcara na nĩ ara expect athomithie ciana ici 30, athomithie mũtumia ũyũ. Hau nĩho tũrĩ. Mũrigo ũyũ nĩ mũritũ mũno, Akenya matingĩhota gũthiĩ na mbere kũũkua. Wakiri